Itua rĩa thirikari rĩa ica ikuhĩ rĩa kũingĩrĩra thũgũrĩ ya kahũa nĩ ũndũ ũrĩa ũroneka kũrakaria arĩmi a kahũa na njĩra nene, magĩkwo atĩ ĩno nĩ njĩra ya kũhotomia ũrĩmi makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Arĩmi maugĩte atĩ kuona atĩ Minister Thaitĩ Wycliffe Oparanya nĩokĩte na rĩendekithia rĩa kũrĩhaga arĩmi na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra njĩra ya thimũ, arĩmi makiuga atĩ ũyũ nĩ ũgwati kuona atĩ ĩno nĩ njĩra ya kũraga Thaitĩ. Ndĩroria thĩinĩ wa ngoro yakwa ndĩroria atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩkĩ kĩratũma kũgĩe na mũbango wa gũtuĩka mũndũ arĩbagwo patĩrĩ atĩ kabũa kendio nĩ ta matunda, atĩ kabũa kendio ni ngatũmĩrwo tũbeca twakwa, mbeca ici itikandeithia tene tondũ ndatũmĩrwo tũbeca twakwa ndatũmĩrwo reke tuge 1000 kana 2000 ngũka ndĩciĩrĩe tũrĩa tũngĩ ngĩtũmĩrwo rĩ ona iringĩ ndarĩire tene, koguo mbeca ici nĩ kuonania itingĩndeithia. Ngeuria atĩrĩrĩ, nĩ interest ĩrĩkũ ĩbo ya gũtuĩka tũcenjerie mũbango ũrĩa warĩ wa tene ũrĩa watũteithagia na ithuĩ tũtiugĩte tũcenjerio thĩinĩ wa management ya kabũa. No twende o ũguo tũrakũria kabũa na tũkĩiguanĩra na kamĩtĩ itũ na arĩmi meitũ tũkaria kĩndũ kĩmwe, no twende tũthiĩ oro ũguo na mbere tondũ nĩ tũraiguithania bate thirikari. Na kuona atĩ Thaitĩ ya kahũa ya mbere yanjĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 1908, arĩmi maugĩte atĩ muoroto warĩ gũteithanagia na arĩmi wendi-inĩ wa kahũa, na gũkinyĩria rĩu kahũa karĩa kendagio gũkũ bũrũri-inĩ gakoretwo ngũnia milioni 1 ka mũigana wa kilo milioni 500 na kaiya gũikũrũka wona kahutithio. Kwarĩ mwaka wa 1998 rĩrĩa kabũa gitũ twatuĩte kabũa karĩ kaingĩ mũno hĩndĩ ĩyo, tũkĩrwo kabũa gitũ late President Moi, kabũa gitũ twerirwo nĩ kagũre na meri na tũtianona ndururu ona ĩmwe, na kuma from that time kabũa gitũ nĩ gokire gakĩthi kathirĩte biũ ona thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ rĩrĩ karambire kũramũka Mr. Mwai Kibaki, the late President Kibaki, na tũtingĩenda gacoke karĩ na nĩ hĩndĩ tũroka gwĩka ũrĩa tũgakorwo twĩna mwĩboko mũnene mũno, nĩ menda gũtũcokia hĩndĩ ĩyo twarĩ hĩndĩ ĩyo. Arĩmi maugĩte atĩ Thaitĩ ici ikoretwo irĩ cia ũteithio mũnene kũrĩ o, na wona marĩhi maya manjĩrĩria kũrĩhwo ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya thimũ gũgũkorwo na kĩriga kĩnene, kuona atĩ mĩtaratara mĩingĩ ya thirikari ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na njĩra ya thimũ ĩkoretwo ĩkĩhotoma. Marekĩrĩrwo na thimũ mbeca ciao cia thimũ cia ũkũrũ ti aingĩ maraciĩkinyĩra tondũ ona matiũĩ gũthoma, marabenio makĩreterwo. Nĩ ithuĩ twambĩrĩria kũbeo na thimũ tũkambĩrĩria kũbunagwo nĩ anake meitũ arĩa maratũnengera onao magatũcuna. Tũtina imani na ndeto icio cia gũtuĩka tũkaba gũtũcunjĩ. Nĩ tũbeo mbeca kũringana na ũrĩa twarutirie kuma tene, kuma kabũa goka twabagũri ito rĩmwe o mweri wa Gatatũ. Na kuona atĩ ciringi bilioni 1 nĩ ndute kĩgĩna-inĩ gĩa ceribandi ya kahũa bajeti-inĩ yũkĩte, oro hamwe na mbeca cia bataraitha arĩmi magĩkwa nja mahithe thũgũrĩ-inĩ ĩno ya kahũa. Tũmenye kũrĩbwo twambĩrĩria harĩ crop tũgoka peak season tũkarĩbwo once per year. Nĩcio mbeca iringĩteithia mũrĩmi wa kahũa. Ini method bisani that yetengete mũrĩmi wa kahũa, so you need to oppose strongly yo ti method njega, yo ni method ya gũcokia ũrĩmi wa kahũa na thutha. Maugĩte atĩ kuona atĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ akoretwo agĩcera kaunti-inĩ iria ikoragio kahũa, he bata oke na anja ĩgĩmainie na thũgũrĩ ĩno. Koguo ithuĩ no twende o ũrĩa kabũa sector ya kabũa itũraga ikarĩte, no twende tũikare oro ũguo, na ithuĩ nĩ twĩbokete arĩa tũthuraga na nĩ tũmebokeire kabũa itũ na nĩ matũrĩbaga wega mũno tondũ tũrĩbagwo wega rita rĩmwe, mũndũ akabota ona kwĩgũrĩra mũgũnda, akabota ona kũrĩithia mahiũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngaria Magĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.